Ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa ibanda thoko-inĩ ya Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu gatagatĩ ka onjoria na thirikari ya kaunti ĩno ironekana gũthiĩ na mbere na gũthegea oro mũthenya. Ndũgamano ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gĩkundi kĩa onjoria gũtabania mĩrũrũngano magĩũkĩrĩra thirikari ya gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmakungia waroga-inĩ wa ibanda cia kwenderia. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, DCC wa Ruiru nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩka kũmakungia wara, makiuga nĩaracemanĩtie na gĩkundi kĩmwe kĩa onjoria na kũrĩa maũndũ megiĩ ũgai mwerũ wa ibanda ici warĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Mama mboga ũyũ wĩragwo, mama mboga ũyũ wĩragwo nĩwe wĩ bara, na rĩrĩa thoko yakwo gũtuĩke ningĩ ti mama mboga ũroneka, nĩ andũ angĩ mararutwo na nja moke marehe kererie ithuĩ twĩbange na thoko tũmahe our recommendation. Kũringana na Peris Wambui ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno, thirikari ya Kiambu ĩrenda kwambĩrĩria ũgai wa ibanda ici werũ handũ-inĩ ha kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa maiguithanĩirie hau kabere. Ũrĩa ingĩenda kwĩra thirikari itũ nĩ ĩhe andũ a Githurai gĩtĩo na ĩhe atongoria a thoko a Githurai gĩtĩo. Acio ũratũmĩte ira ithuĩ tũtimoĩ, na akorwo maratũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa Matangi tũmwĩre nĩ kũrĩ leadership ya thoko, na agĩũka thoko rĩ akagerera kwĩ machairman, agoka thoko akorĩrĩria ũrĩa gũikaraga, no ti mũndũ ime na kũrĩa ima agoka agatũmwo. Arũrũngani aya marauga atĩ onjoria mũgwanja arĩa marũgamĩrĩire aruna ao arĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ maneanĩte marĩtwa ma andũ arĩa mangĩenda magunĩke na ũgai ũcio na magatiga amwe ao nja. Marĩtwa macio twaneanĩte magĩcagũrwo hingo ya thirikari ya Nyoro rĩ, mambe mahagacĩtwo mo. Rĩu process ĩno ĩngĩ ya kuga atĩ kwĩna andũ angĩ marĩheo rĩ, ũguo ithuĩ nĩ tũgweterera thoko ciakwo ũguo maraiga nĩ megũtwakĩra thoko ingĩ inya, harĩa nĩ harakwo phase 2 na thoko ingĩ ithatũ na gũkũ kĩanda. Makĩaria thutha wa mũrũrũngano nja wa thoko ĩno, onjoria aya matongoretio nĩ mwandĩki wao Kendros Wambo nĩ maugire nĩ mekũregana na igeria o rĩothe rĩa kũmatunyũkithia mweke wa kũgaĩrwo ibanda, makiuga no mũhaka watho ũrũmĩrĩrwo. Woka gwĩtio information yaku nĩ mũndũ ũtoĩ atarĩ mũtongoria waku, do not give information to anybody tondũ nĩ mũramenya data in this digital world today, data will be very easily compromised. Tũkoiga atĩrĩrĩ, tuona mũndũ ũngĩ mũgeni gũkũ rĩ, ithuĩ tũtigetĩkĩria mũndũ tũtoĩ kũruta wĩra hamwe na ithuĩ, na twoiga ũguo tũrũgamĩte ta andũ a thoko mũgwanja tũkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ na twaga na tuone mũndũ tũtiraga nake nĩ arona, tũtigetĩkĩra mũndũ mũgeni oke. Nĩ mongereire kuga atĩ icera o rĩothe rĩa maabitha kuma thirikari-inĩ nene thoko-inĩ ĩno no mũhaka rĩkamenyithagio arĩa marũgamĩrĩire onjoria aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia.